Muthikabu munene wa Anglican Ole Sapit augite mithukathuko ĩrĩa irehetwo ni uteti ihinda-inĩ rĩu rĩa ithurano nĩ ibatie guthira nĩguo bũrũri ũhote guthie na mbere. And my message today is about restoration. It's about God affirming that is going to restore broken relationships, broken lives. And that is where we are as a people, as a nation. We have injured ourselves because of the different political persuasion. Muthikabu uyu ni ahinyĩrĩirie ateti kũhunjia thayũ na kũnyita itemi harĩ gucokaniriria bũrũri amu ihinda rĩa ũteti nĩ ithiru na Akenya mabatie kuhĩmbĩria mibango ya uthii wa na mbere. As a people we have wounded ourselves. We have uttered sharp words. We have uttered hate words based on political persuasion or even tribal animosities. All that needs to be held. Muthikabu uyu araragia hindi igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 90 ya muthikabu John mahia-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Kamuri.